Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ya mwaka wa 2018, Kenya yari na family 46,000 iria ciururaga taũni-inĩ nene. Namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya kũrũmĩrĩra itũmi ngũrani arĩ hamwe na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra family ici, taũni ya Nairobi, Kameme, Eldoret, Kisumu na Nakuru nĩcio itongoretie na namba ya family ici. Rũhonge rũrũ rĩu rũkĩrugũria mĩtaratara ya ũrĩa family ici ingĩteithĩrĩrio na gũtharwo kuma cocoro-inĩ cia taũni. It is right now, due to the economic hard times, many people are flocking to the streets. Also the natural calamities like the recent floods affected people and many of them drove to the streets. So there's definitely an increase. Wengine wanakosa school fees. Wale wengine unajua mama akipotea akikufa, baba anawashwa, anaoa bibi mwingine. Huyo bibi mwingine hataki hawa watoto. Wanateswa na property. Sasa ndio unaona watu wakuwa wengi kwa street. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Caroline Towet atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria family ici na njĩra ya kũmahe kothi cia moko. Trust fund as it is right now, it is not anchored under any legal body, and so the drafting of the bill will strengthen that. And it will give us a very strong anchorage as a trust fund. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ, thirikari nĩ ĩigĩte keheri kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 65 cia gũteithĩrĩria family ici na njĩra ya gwaka ceceni ya kĩmathomo kaunti-inĩ ya Machakos. Street family wamenunua shamba, mavoko, already wanataka kujenga nyumba ya street families so that wakichukuliwa tunaweza accommodate pale sisi wenyewe. Yes, tunafanya na partners, but sometimes also tunataka kukaa nao sisi wenyewe. Tunajenga nyumba pale so that wale wadogo tuweze kuandika officers wenye watawaangalia, watawasaidia. Nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ĩno, thirikari oho nĩ ĩrarutithania wĩra na thirikari cia county nĩguo kwamba gũtangĩkĩra thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ. To the budget of the government, the national government, we want to bring together all the stakeholders and ensure that they participate in the issues of ensuring that there is a reduction of street families within our cities, within our towns. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.